Gũkũ nĩ mũciĩ kwa Michael Njegi, mũrĩmi ũmwe kuma itũra rĩa Kangeta mbere ya mũhuro, ũrĩa waingĩra mũgũnda wake ũratungana na ũruru wa mĩmera ngũrani. Mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura na gũtiga andũ amwe na hathara, noyo ĩtigĩire Njegi mũthithũ wa maĩ ma gũtwarithia na mbere ũrĩmi wake. Meaning sukuma, nyanya, ndirabandaga icio, nĩrambĩrĩria kũbanda. Wana ndirabandaga green maize, nĩrambĩrĩria kũbanda. Rĩu rĩrĩa maĩ maragĩre aba, nĩũndũ ĩracimbirwo mweri wa gatatũ, na fortunately yagĩa maĩ. Akoretwo arĩ mũrĩmi wa marigũ na maembe iria itahũthagĩra maĩ kaingĩ, no rĩu thiranga ĩno ĩtambĩtie meciria make kũrĩ ũrĩmi wa indo ingĩ ta nyanya na nyeni iria irabatara maĩ mahinda kwa mahinda. Mama nĩ ndũmagĩra na kũba ng'ombe, na nĩ ndũmagĩra na kũrĩma marigũ, kũrĩma nyanya, sukuma, thoroko na rĩu nona nĩ mbandĩte green maize. Rĩu nĩ tũrabota gwĩciria nginya ũhoro wa kũrĩma thamaki na nĩ twambĩrĩrĩtie. Kĩndũ kĩrĩa nĩngiuga tũtethwe nakĩo nĩ thamaki icio kũrĩa tũngĩiruta, tondũ tũraruta tu gũkũ roko nyũnjĩrĩ. Mũbango wa kwenja thiranga wambĩrĩirio nĩ thirikari nene arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra bũrũri wĩna bũthi wa irio ona rĩrĩa kwarĩte. Mbura yuraga maita mairĩ mwaka. Tu turenda akulima yetu matethetwe na structures ya water harvesting, nikenda the surface run of water igakoragwa ina vandu ira harvestwa na mbura yatiga kura ukethagira mkulima ni uravota kuthi na mbere na gwika production yake hata gutigiria tondwe na mai. Niliona tu ikilonjiwa kwa TV na mimi nikawa interested na nikaanza sasa kusource the information. Kaanza kukoroga hizo ofisi za county na mpaka nikafikia wale wanahusika. Bodi ya maĩ kũgerera ministry ya maĩ ĩkoretwo ĩkĩaranĩria na arĩmi arĩa marĩ na muoroto wa kũrĩma na kũrora wagĩrĩru wa mĩgũnda mbere ya kwenja thiranga iria itanyĩtwo kũnyihia gĩtangĩko gĩa gwetha maĩ kũrĩ arĩmi gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.